Thengiũ mũno mwĩroreri wakwa, na ũyũ nĩ Irene Wams, ĩno nĩ Touching Lives. Haha nĩho ngwĩraga atĩ nĩ ndĩkũrehagĩra ageni arĩa makũmagĩrĩria mũtũrĩre-inĩ ũyũ, arĩa hihi manahutio nĩ kaũndũ kamwe kana twĩrĩ makaigua ngoro yainama, no from there magokĩra na Ngai akamateithia. Nĩkĩo me haha nĩgetha magakũmĩrĩria ũkaigua wĩna mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. That is why we are here. This is Irene Wams, Touching Lives. Karibu sana. Ũmũthĩ ndĩ na kairĩtu na nĩ kairĩtu kega na nĩ karata gakwa na nĩ kairĩtu kani encourage mũno na ũmũthĩ ge gũkũ mĩtambo-inĩ nĩgetha kamũhe ũhoro mũigue mwomĩrĩria. Kairĩtu, how are you? I'm good. Kũhana atĩa? Kwega mũno. Ĩni. Ii. Ngai nĩ agwĩkĩte wega. Biũ ma. Nĩ Maka nĩ ndakuona. njĩkĩte wega. Nĩ ndakuona. Ona nĩ ndakuona wĩ mwega. Ũcainĩte gũcaina. Amen, nĩ Ngai. Thank you. Ũkĩgeithia mwĩroreri. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ gĩbindi-inĩ kĩa Touching Lives, kĩrĩa ũrehagĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Irene Wams, na mũthenya ũmũthĩ ndĩ gũkũ. Ndũkehere, ikara hau nĩgetha tũtwarane hamwe. Ah, na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũkũrathima. Ah, thutha ũyũ rĩ, ndona Ngai nĩ okire. Ndakwĩra. Atĩrĩrĩ Sue, waciarĩirwo kwanyu mũciĩ nĩ kũ? Ah, nĩ nyumĩte Mũrang'a. Mũrang'a ka Ngĩma, kũndũ gwĩtagwo Kĩruru. Gatũra gaitũ getagwo Kĩrĩti. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo. Na kũndũ kwega, I can't complain. Nĩ kũndũ ndarerirwo wega na ũkristiano. Na ũkristiano ũcio ndarerirwo naguo nĩguo ũnginyĩtie haha mũthenya wa ũmũthĩ. Wow. Na Nairobi rĩ, woka atĩa hihi? Ndagĩthomire o ta ciana iria ingĩ. Kuma ndĩ kana kanini ngĩingĩra Sunday school, ngĩthiĩ ũguo ngĩthoma thukuru nginya class 8, ngĩcoka rĩu ngĩthiĩ secondary. After secondary rĩ, mũndũ okaga Nairobi. Anga nĩkuo andũ monaga mĩaramano. Na ngĩkĩheo kĩrathimo gĩa gũka Nairobi na ngĩgĩũka. Na ndagĩũka Nairobi o ta andũ arĩa angĩ ngĩambia hustling. In fact niĩ ndiambirie na thukuru. Na nĩ njĩraga andũ aingĩ niĩ ndambirie kũhutia mbeca. Na nĩ, but I advise people, woka Nairobi kaba kwamba gũthoma. Tondũ niĩ ndoka ndambire ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra kwa my aunt, mũkawa wĩ industrial area. My aunt, Ngai akũrathime mũno, nĩ anyitire guoko mũno na akĩgeria kũrũa na nĩwona mũndũ oka Nairobi ũrĩa wendaga gũkorwo rĩu we wĩna ũ Nairobi, na nĩ ageririe mũno kũnjaragĩria na agakĩnjĩra rĩu ũmenye woka Nairobi gwetha mbeca tondũ nĩguo ũrenda na ndikwenda ũtuĩke mũirĩtu mũru, tondũ we baba wanyu oĩ wĩ moko-inĩ makwa na ũndũ mũru ũngĩgakũhappenĩra nĩ niĩ ngorio. Yes, and I tried my very best, very much, tondũ ndarutire mũkawa-inĩ ũcio kuma ndoka Nairobi, reke njuge ndokire Nairobi 2007, ngĩruta wĩra mũkawa ũcio nginya 2013. Ĩĩ. Wow. Na rĩu rĩ, wauma mũkawa-inĩ kwa your aunt rĩ, wathiĩ kũ? Nĩkĩ wona nĩgetha ũthiĩ? Ona nĩ ndeka atĩ he handũ ndarũga. Ndĩ hau ndaumire 2009 ngĩthiĩ kwandĩkwo kambuni-inĩ ya njuĩrĩ. O kwenda tu, nĩ mũkawa nĩ nĩ ũrĩ gĩko, gũtinda maĩ-inĩ, ũraigua tu ndũrĩ harĩa ũrenda. Koguo ngĩthiĩ wĩra kũndũ kambuni ya njuĩrĩ. Kambuni ĩyo wathiaga ũkarũgama hau nja, yarĩ ya Koreas. Makuona rĩ magagwĩta. Koguo mũthenya ũmwe ndathire around a whole week itarĩ ndoywo. No mũthenya ũmwe nĩ ndoirwo na nĩ ngĩkĩingĩra kũruta wĩra. Ona ndaingĩra kũu ngĩtuĩka their model, makĩnyenda and they were like, "This can be a model of our product." Na ngĩtuĩka model wao, that is 2009. Ngĩruta 2009 na 2010. Ngĩwauma, I don't know what happened, ngĩwacoka mũkawa-inĩ. Na my aunt akĩnyamũkĩra rĩngĩ. Na ngĩambia ngĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra mũkawa. Rĩu ngĩkiuma 2013. Aca, ndaumire 2012. 2012 tondũ nĩho rĩu ndainĩra. My aunt nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ndainire 2011. Ndĩ o hau rĩ, nĩ baba witũ nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, ndacoka rĩu ndacoka rĩu 2010. 2010 mũico-inĩ, ndĩ hau baba witũ akĩnjĩra atĩ rĩu ĩ, ithuĩ endaga gũtuĩka mũthigari. I think I was so confused, Irene. Ndiamenyaga ũrĩa ndendaga tondũ from the word go ndinathoma, ndoka ndutĩte wĩra. Koguo rĩu niĩ ndenda kĩndũ tu handũ ingĩandĩkwo. Na nĩ ndatuĩte ndĩrirĩirie ũhoro wa ũthigari. Na rĩu my dad akĩnjĩra, rĩu he mũndũ njũĩ ũrateithania andũ maingĩre borithi ĩ, ũkuona atĩa? Ngĩmwĩra nĩ sawa. Akĩnjĩra ũcĩmbĩte mbeca cigana? Ngĩmwĩra ndĩna ngiri 30. Akĩnjĩra nake akĩnjĩra ndĩna na icio ingĩ kwendekanaga ngiri 100 tũhakane. That is 2011. Tũhakane. No, 2010. Ndacoka ũguo rĩ, nĩguo o rĩrĩ ndauma kambuni ndacoka rĩ, nĩguo rĩu my dad aigua ũhoro wa ũborithi. Ndakĩmwĩra nĩ sawa nĩ ngũingĩra. Ngĩgĩthiĩ, ndakoretwo ndaikara thikũ nini mũno haha rĩu mũkawa-inĩ. Tũgĩthiĩ tũkĩneana mbeca icio na mũndũrũme ũcio agĩtwĩra atĩrĩrĩ, a certain day nĩguo mũgoka. Na mũke mũkuĩte indo cianyu, mũgoka mũingĩrĩte kĩganjo. Police. Station. Yes, no, police school. Police- Nĩ thukuru. Police base kana kĩ? Nĩ thukuru. Okay. Police school. Rĩu tũgĩthiĩ, twarĩ andũ aingĩ, matwarutĩte 100,000. Imagine, baba itũ nginyanĩtie the 70 akona na ndoya tũ saving tũrĩa tuothe tũrarĩ natuo, tũkĩruta, tũgĩthiĩ. Niĩ ndatiga ndera maya anti, rĩu ĩ, rĩu ndĩraumire kambuni-inĩ, ndacoka hana wanyamũkĩra. Rĩu ningĩ ndona ũborithi, reke thiĩ he kĩrathimo gĩaku, na ngĩtiga ndamera mbaĩ. Kanyũmba karĩa ndakomborete rĩ, ngĩtiga ndaheana, as in nginya nguo, wathiĩ gũtuĩka mũborithi, my friend. Aya, waheana indo ciothe? Yes. Okay. Ndaheana indo ciothe tondũ nĩwe ndagĩthiĩ kwaramĩrio mĩhaka. Ĩ. Niĩ Wathiĩ kuona wega. Yes, ndathiĩ kuona wega. Rĩu nĩ ngwenda gũtiga ndateithia andũ. Na niĩ ngĩgĩthiĩ. Nĩ ndĩrakwĩra, twathire, twakinyire, it was on a Friday. Twaikara kũu, gũtirĩ mũndũ ũratwarĩria. Mũndũrũme ũrĩa ndĩroya namba ci thimũ Mbia nĩ citũ. mũneanire? Eh, twaneanĩte a week before. Yes, na tũkaneo. Niĩ in fact ndarĩ na marũa. Ndĩ namo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndarĩ na marũa ma kuonania niĩ ndĩrathiĩ thukuru ya Kĩganjo. Niĩ ndiũĩ, it was so all that fake. Nĩguo njugaga nĩ andũ ũngĩmenya maũndũ fake na matarĩ mega. Twaikarire tondũ twarĩ Sagana, twarĩ twarũgamaga Sagana, haha nĩho tũka tuoywo nĩ ngari. Hau nĩho ngari ĩgũka ĩtuoye. Ndĩokire, tũkĩrara kũu. Imagine, tũrĩ twarĩ around more than 10 people. Tũkĩgiginyana rĩu itanda-inĩ tũkome gũkĩ. Aciari aitũ nao makĩrara mĩkawa-inĩ, mũkawa-inĩ, o makĩaragia o metereire no tũgũka kuoywo. At the end of it, matiokire. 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 Mbeca rĩu mũgĩtunywo guo. Mbeca nĩ ciorĩra, time itũ na thoni iria cia ndĩracoka kũ. Rĩu niĩ ngĩkĩra baba, rĩu nĩ gwakĩhana ũũ, ngwĩka atĩa? Akĩnjĩra, rĩu ĩ, ndũgĩcoka na mũciĩ, ũkwenda atĩa? Ngĩmwĩra reke thiĩ na Nairobi na kĩ briefcase gĩakwa ku. Na rĩu nĩ Nairobi. ũheanire kũrĩa. Ĩĩ, rĩu ndĩna kĩ briefcase tu kĩrĩa ndĩrathiaga nakĩo thukuru. Kĩrĩa rĩu macuka. It was so bad. Ngĩthiĩ, sister yakwa ũrĩa mũkũrũ rĩ, nĩ ahikĩte. Kũrĩa ahikĩte nĩ makĩte rĩu kũrĩa ona no kwĩ njikaraga mũthenya wa ũmũthĩ, as in the estate. Kũu ngĩgĩthiĩ, akĩnjĩra, rĩu ũkaĩ ũgĩikare gũkũ. Reke ngĩkwĩre, rĩu nĩ ndathiĩ kũrĩa, mũthuri wake ndarĩ around, arĩ na gũkũ, nĩ mũborithi bado, na nĩ anganĩte, akanjĩra, haha mũtirahenio cu. Ngamwĩra hapana, niĩ ndĩna marũa na nĩ macaine. Rĩu ndacoka rĩ, sister yakwa nake arĩ kĩrĩma, arĩ wilderness, arĩ arĩ werũ-inĩ fulani. Onake ena thĩna, nĩ atigirwo, mũthuri wake nĩ athiĩ wĩra na gũkũ nja, and then ngũcia matiarĩ in good terms, koguo gũtiatũmagwo mbia na ndarĩ wĩra. Koguo ithuĩ kũrarĩra, it was so easy. Nĩ twararagia kana tũkarĩa sapa, gũtirĩ na irio rũciũ ranji, tũkwĩroranĩra ũguo gũtuke, tuone ingĩ tũkĩrĩe ranji, a tũkĩrĩe sapa. Na ngĩikara kũu around 4 months. Rĩu ndĩ kũu rĩ, mũndũ e werũ-inĩ rĩ, anga nĩho rĩu maũndũ mokagĩra, ngĩigua nyĩmbo igĩũka. Ĩĩ, rĩu nĩ ndĩrakĩigua nyĩmbo nĩ iroka, na ndona nyĩmbo almost mũgwanja ĩ, no ngũcirekondi atĩa? Ndageria gũthiĩ auditions ciĩtanagwo nĩ station, ngathiĩ, ndikuoywo. No mũthenya ũmwe sister yakwa akĩnjĩra, rĩu tondũ nĩ tũrĩire thĩna mũno ĩ, niĩ ndirĩ na ũndũ ngũgũteithia rĩ, ndũcoke kwĩ anti ũmwarie nake. Antura wa Ĩĩ, mũkawa. Kuru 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 su coka mũkawa. Niĩ ngĩcoka, anti ndakaigua nĩ Nĩakwamũkĩra anyamũkĩrire. wega. Tamaka nĩ anyamũkĩrire. Akĩnyamũkĩra rĩngĩ, akĩnjĩra, we ruta wĩra ĩ, kĩrĩa ũgũsave nĩ ngũgũteithia kũrecord. Ngĩkĩwaruta. Now this is 2011. Ngĩruta wĩra around 6 months, ngĩkorwo ndasave, akĩnyongera, ngĩthiĩ studio. Starting again from zero. Yes, from zero. In fact rĩ, ona bado ndathiaga kwa my sister hwainĩ nĩkuo ndĩrainũka, na rĩu ngakĩmũtwarĩra kanyamũ, no rĩu ndĩrakĩruta wĩra, ndĩrona kĩndũ. Yeah, at least. Ngakĩmũtwarĩra kanyamũ, no nĩ hakinyire handũ rĩu ngĩona nyume, tondũ nĩ kwarĩ kũraihu na rĩu gũkũ njagĩrĩirwo gũkinya mũkawa 5 na ndĩrauma handũ haraihu. Ngĩthiĩ rĩu gũikaraga Bahati. Bahati yarĩ nyũmba ya cũcũ witũ, ici cia kanju. Agĩtwĩra, ikaragai gũkũ ĩ, mũrĩhage kuo. Ngĩgĩthiĩ gũikaraga kuo na ngĩikara, nĩ ndarekondi rwĩmbo. Rwĩmbo rũtiĩkire wega. That is 2011. Warĩ rũrĩkũ rwĩmbo rũu? Rwĩtagwo Maithori. Nĩgũkũgiria maithori, Ngai wakwa ĩ, nĩgũkũgiria maithori, Ngai wakwa, kĩrĩro we wanarĩra nĩgĩkinyĩire Ngai, nĩgũkũgiria maithori, Ngai wakwa. Nĩ ndeinagĩra, no ndendaga rĩu kwarĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ, but nĩ ndeĩraga Ngai nĩ kũngiria maithori, tondũ ndonaga nĩ ndĩrire mũno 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 na I've suffered. Ndarekondi rĩu ĩ, rũtiekire wega, it was not done well. Ndarũtwaraga media-inĩ, ma mũndũ akanja nĩ kũrũthaka ũrĩa ndauma tuonana nake nyinũkĩte, akahũrĩa, akanja rwĩmbo rũtirũthake wega. Ngakua ngoro, ngamenya Quality bas ĩ low. Quality was so bad, quality was so bad. Ndekĩirwo nĩ producer ũtoĩ wĩra mũno. Na rĩu niĩ ndonaga that's the best, tondũ nĩwona kĩroto gĩakwa kĩarĩ niĩ nyingĩre studio Ĩĩ, wambe ndĩigue. wĩine. Tondũ kwanza rĩrĩa ndaheirwo ga CD mathi ngĩthiĩ ngĩgekĩra ngĩigua ĩ nĩ ndĩraina. Rũtiarĩ balance no ndakenire I was so happy, but rũtiathakirwo mũno. Ona rĩu mahotire kũni support nĩ anini na ngĩka launch yake 2012. Ndeka launch ya rwĩmbo rũu ĩ, at least ngĩthiĩ another level na ngiuma mũkawa-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ndauma mũkawa-inĩ rĩ, nĩ ndacemania na mwanake na twendana, koguo ona tũtinaikarania no nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, hama kũu ũraikara ĩ, ũka ũnguhĩrĩrie. Niĩ ndamũkuhĩrĩria na hĩndĩ ĩyo rĩ ndagĩa nda. Yes. O gacagaca-inĩ ĩno ya kũhama kũu Ĩĩ, na na twĩna ndamũkuhĩrĩria ndagĩa nda na nona rĩu ndirĩ mũkawa-inĩ, nĩ ndoima mũkawa warĩ industrial area, ndathiĩ gũikara Kahawa West. Wona ndaraihĩrĩria mũno, ndathiĩ ndaikara Kahawa West, arabu rĩu ndĩna tũbeca, rĩu ndĩrona ndĩna tũbeca na ndiramenya nĩ tũgũthira, ona tũtiaikarie tondũ nda ĩyo nĩ yaregire wĩra. Yendaga o toro, yendaga o toro. Kambuni ĩrĩa yarĩ ya njuĩrĩ rĩ, ndamenya kwĩna branch yake hakuhĩ na hau ndaikaraga, ndathiĩ kũria na manjoya tondũ I was still their model. Amona, ah, this was our model na nĩ acoka, reke tũmũhe wĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũbeca ndona nĩ gũthira tũrathira, ngwĩka atĩa? Ngĩrutanga wĩra, eh, nda yarega, yanyonia coka toro, niĩ ngĩwacoka mũciĩ. The boyfriend was providing, but he was not providing ire Hold biũ. on, hold on. Rĩu nĩ rĩu nĩ boyfriend kana nĩ husband? Reke njuge nĩ husband boyfriend. Ndaramenyeke hau. Ndaramenyeke hau tondũ nĩ ona mamu wao nĩ amenya, no rĩu tũtirĩ tũraikarania. Nĩ anjĩra rĩu ĩrĩ we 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 nĩwe wĩna mwana wakwa, no tũtirĩ tũraikarania. Na rĩu niĩ nda ĩyo yarĩ, it was having a lot of stress, yarĩ na maũndũ matarĩ mega. Nĩ ngũikara kũu ũtukũ ndĩ toro, ndĩ toro, mũndũ akaingĩra nyũmba akanjia na ndĩ toro. Yes, mũndũ akaingĩra akoya, rũcinĩ ngakora gathimũ ndĩratigire Tondũ gagĩchanji. hingĩte mũrango. Nĩ hingĩte thĩ, nĩ hingĩte igũrũ no ndihingĩte thĩ, ndũĩ mĩrango ĩrĩa ya igũrũ na thĩ, ndihingĩte thĩ. Nĩ mũndũ akaingĩra, nĩ kwauraga, hĩndĩ ĩyo nĩ kwauraga, niĩ ndĩ toro ndikũigua mũndũ. What is the reason ndũrahinga mũrango kĩrĩa kana boyfriend Ndiũĩ. agĩũka kana? I don't know. I think no kĩũndũ tondũ ona mũthenya ũcio kwanza ndaiywo rĩ, anduta gwa sister, ngathiĩ gũthiĩ kwarĩ na party gwa sister yakwa, akanjia nĩ ũgũka, ngamwĩra ĩĩ. Ngamwĩra akanjia atĩ na ndũkarare ũinũke. Niĩ ngakĩinũka na ngakinya mũciĩ na ngamwĩra ĩĩ niko home na ngakoma. Niĩ rũcinĩ gathimũ ndĩratigire gagĩchanji gatirĩ ho, niĩ ndiũĩ kaiywo atĩa. After some time ndĩ hakuhĩ kũheo mwana rĩ, ngathiĩ kũ visit my aunt, aikaraga Kiambu. Ngĩthiĩ kũmũ visit mũthenya ũtukũ, ngahũrĩrwo thimũ ngerwo atĩrĩrĩ, woi gũkũ kũrairwo, gũtirĩ kĩndũ, mũrango wĩ ng'we na gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ, nginya nguo cia mwana ũrĩa nĩ Gwaku? njie. Ĩĩ, nĩ njie, niĩ Na ndiũĩ. ũgũtigĩte wahinga? Yes, I had locked well, no nĩ maraingĩrire mararuta kila kitu, ndaiyĩtwo nginya ũrĩrĩ, kĩnyamũ kĩrĩa kĩa ũrĩrĩ, indo kĩũĩ gĩtagwo atĩa, mĩarĩro. Mĩarĩro. Na mattress akauma nacio, nguo cia Mĩarĩro. mwana ĩyo auma nayo. Oh God. Ni mũthenya ũyũ ũngĩ ngacoka mũciĩ ngakora nyũmba ĩ empty. Aunty yakwa ũcio akĩnjĩra tondũ ũrakĩrĩ gũkũ ĩ kĩa 3,000 ĩ, ũgerie rĩu kũgũra tũindo. Ngĩkĩgũra rĩu gastove tondũ ndũngĩgũra ka gas nĩ karathire na ndũrĩ na mbeca. Maiyĩte nginya mũtu, my friend, ndiũĩ kana magĩthire gũkĩruga. Yarĩ as in that journey Nĩ ũndũ ndĩna nda. ahũtu. Yes, that journey ndĩna nda, I had a lot of stress. My boyfriend, I think nĩ ata providaga wega tondũ nĩ agũkĩrĩha nyũmba, no rĩu ndakũhe mbeca cia irio rĩmwe itikũigana. So rĩu nĩ ndakwĩrire kũheo mwana, ona mami nĩoĩ ndĩna nda, no rĩu ona ndoĩ nũ ũyũ ndĩ nake, ndoĩ. Ndarĩgithia gũthiĩ mũciĩ kuga. Yes, atagĩthiĩte kuga, na rĩu niĩ ndĩrona is okay, I'm pregnant for him, he's mine. Rĩu niĩ ona ndionaga ũndũ wa gũthiĩ kuga. Na niĩ oka mũciĩ anjĩra rĩu ĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ, ndiathiaga kũ, akĩnjĩra nĩ ndĩrenda gũthiĩ no nĩ ngũgũtigĩra mbeca cia kũheo mwana, ndũrĩ hakuhĩ, sawa, ũgathiĩ kũna. Athiĩ rĩ, rĩu nĩ ngũgĩa ciĩtagwo forced labor. Nĩwona nĩ first baby, ndũĩ maũndũ. Na, hold on, hold on, hold, hold on tu, eh. Ta rĩu thaa ici akwĩra atĩ nĩ arathiĩ rĩ, na nĩguo akuhĩrĩirie mũno kũheo mwana rĩ, athiĩ kũ? Niĩ ndiũĩ. From the word go nĩ anjĩrire athi majuu. Majuu kũ? Itakĩũĩ, anjĩrire athi wĩra majuu and ngĩtĩkia tondũ Ndũrĩ na ũma, in Ĩĩ, short, ndirĩ na he ũma. maũndũ Yes. ũtaramenya. Ĩĩ, he maũndũ itaramenya. Na agĩthiĩ na akĩndigĩra kwanza rĩu ndonire ndaneo 15,000, niĩ ndaneo niĩ, ah, ona ngagĩthiĩ gũciara normal, ah, nitaenda kudeliver normal, nitalipa around 5000. Athiĩ ngagĩa forced labor. Rĩu nda cia mbere nĩ irĩ maũndũ tu, forced labor ĩrĩa ũraigua biũ rĩu nĩ labor ya kũheo mwana, no tio. Ngĩthiĩ thibitarĩ makĩnjĩra, madam, hebu rudi nyumbani, hiyo ni forced labor. Ngĩcoka mũciĩ. Rĩu rĩrĩa ruo rwama rwokire rĩ, niĩ ndiamenyire nĩ rwama rwoka ũtukũ, njikaraga ndĩ wika, rwoka ũtukũ ndang'ang'anaga, ah, si ni forced labor bado. Eh, yarĩ yama biũ, na nĩ thaa 8 the water broke. Oh God. Yes, koguo rĩu nĩ kuma What? na kĩbagi gĩakwa kĩa nde, ngĩthiĩ ngĩetha taxi. Niĩ ngĩthiĩ thibitarĩ. Rĩu ndakinya thibitarĩ, I'm ready, ndĩ ready kũheo mwana. No there was a complication, there was a complication na matikũnjĩra mwana, the cord had gone around twice the neck na matikũnjĩra. So ndaciarire mwana normally na gakiuma, no gatiarĩrire. Tondũ nĩ gaite. Yes, gatia, and then I pushed, mwana ndarĩrire na it ndionire ũndũ mũnene tondũ ni nderwo mwana ndanarĩra na nĩagũikio oxygen. Well, no problem. Afa I'm a first mother, nĩ ndagatigire hau ngĩrwo nĩgagũikio oxygen na ngĩcoka rĩu kũrĩa andũ maikaraga maheo ciana. Ndacokire rĩu mathaa ma thaa 4, ndagĩtarĩ ũka kũrora andũ rĩ, "Madam, mtoto wako ako?" Ngĩmwĩra, "Nilimwacha huko." "Ako hapo?" "Okay, sawa." Magĩthiĩ magĩkora karĩ o harĩa, gatirĩ karaikio oxygen. And then I'm not following up, I'm so innocent. Yeah, no. Ndiũĩ. Actually, na gũtirĩ mũndũ ũragũteithia. You are, it is a first time mother. Na Gũtirĩ mũndũ wĩ nake, you're just alone. Yes, I'm na alone. ndũramenya, you are innocent. He maũndũ maingĩ mũno ũtaramenya. Kwĩna maũndũ maingĩ itoĩ. God. Ngĩkĩrwo rĩu mwana waku rĩ, ndagĩtarĩ nĩ anieretheire, akĩnjĩra mwana waku rĩ, oxygen ndĩnakinya mũtwe, and then magũkorwo me ciana iria cia cerebral palsy. Arabu ngĩmwĩra atĩrĩ, "Ah, aca, ndagũkorwo cerebral palsy nĩ akũrĩra." Gatia improve-ire, gakĩgeria kũhũrwo, gakahũrwo, gakahũrwo ũrĩa magũthagwo twana, gatiarĩrire. So I had to be referred to Kenyatta. Oh goodness. Ngĩkĩribaywo hĩndĩ ĩyo rĩ, ona ndĩna mbeca nginya cia ambulance ndirĩ. I had to rĩu ngĩhũrĩra sister yakwa, my younger sister, nĩwe wokire, tũgĩgĩthiĩ Kenyatta. Twathiĩ Kenyatta, magĩthiĩ moete mwana wakwa very fast na agĩambia gũtangĩkĩrwo, and then I had to stay there. No nginya wikare kũu na no rĩu mũtikaraga kũndũ kũmwe, ciana ci nursery and then gwĩ kũrĩa aciari maikaraga. Rĩu kũu twaikaraga nginya mũrakoma nginya andũ erĩ atumia gĩtanda tondũ nĩ kũiyũrire. Arabu rĩu kũrĩa ithuĩ tũikaraga rĩ, kũrĩa atumia maikaraga rĩ, irio na mũtirehagĩrwo cia kũigana, as in you are not, we tiwe admitĩtwo, nĩ mwana wadmitĩtwo. Mwana. So kũu twokagĩra rĩu after every 3 hours, gationgaga, so no nginya ũthiĩ express iria kaheo. And I stayed a whole week na ndĩrera ũrĩa ngamũhũrĩra thimũ, ndĩraingĩra, ngamũ text, arabu rĩu hĩndĩ All along, yes. nĩ ũrageria kũmũhũrĩra no ndũramũnyita. Ndiramũnyita. Ona arakũria kũikarire atĩa. Ĩ, arakanjũria ũhana atĩa, ngamwĩra niĩ ndĩ sawa. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ andũmĩire mũndũ okire kũnyona na agĩkĩngora Kenyatta. No, hold on, Sue. Hold on. Hĩndĩ ĩno ũrahũra thimũ yake na ndĩraingĩra rĩ, we akũhũrĩra nĩ ĩraingĩra? Ĩ, nĩ Na ĩraingĩra. rĩu rĩ, arakũhũra na namba ĩrĩkũ? Yokaga Would you ĩ know? private, yokaga ĩ private tondũ ndarĩ gũkũ, but I came to learn nĩ acoka. Niĩ ndiamenyire acoka hau, no nĩ acokire na akĩndũmĩra mũthenya ũmwe mũndũ oke anyone. Ũrĩ o thibitarĩ hĩndĩ ĩyo Ĩ, na ndĩ o mwana? Kenyatta. Agoka rĩu, agĩũka agĩtuona mũndũ ũcio na agĩkora rĩu mwana rĩ, yarĩ hinya mũno kũmuona. It was so hard. Mwana kwaingĩragwo either your mother, your husband, na nona ndarĩ ho, not friend of your husband. So ngĩikara kũu. Auntie yakwa mana nĩ ahurũkire, nĩwe wokire agĩkĩona na agĩkiuga nĩwe mami na agĩkĩona mwana, a very handsome boy, no rĩu gatia improvaga. Rĩu mũthenya ũmwe nginya ndagĩtarĩ makĩnjĩra atĩ, "You have to release this baby." Hĩndĩ ĩyo nĩ mĩeri ĩigana? Nĩ wiki. Oh, nĩ wiki. Yeah, I'm on the second week now. It's the second week. Ndaheo mwana ta ũmũthĩ kũrĩa thibitarĩ, ndaribayũ mũthenya ũyũ ũngĩ, no the following day nĩguo ndaribayũ. Koguo ndaikara kũrĩa wiki ĩmwe na rona gatira improve. Rĩu uma rĩ, ngarigagwo atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩ mũthenya ũmwe, "Can you release this baby?" Ngĩmwĩra, "Ĩhĩ, nĩ ndigũkarekia, ĩkai ũguo, niĩ cĩvĩrai mwana ona mwanege onakorwo nĩ ngũrera kĩonje." Ndagĩtarĩ aramenya atĩa rĩu ũririci mwana waku? Yes, ndĩmuohore. Ngoro-inĩ. Tondũ rĩu ĩ, Ena she mathĩna can't make mwana. it, he can't make it. Rĩu ngamwĩraga rĩu ndĩramũririci, arabu akĩnjia, "Madam, you are still young, nĩ ũkũgĩa mwana ũngĩ." Ngĩmwĩra, "Ĩhĩ, niĩ thondekerai mwana, nĩ ngũrera onokorwo nĩ kiwete." Akĩnjia, "Madam, this is a condition that he is going to live with a whole life and she'll be, he'll be having cerebral palsy." Hĩndĩ ĩyo na ndiũĩ cerebral palsy nĩ ndũũ, koguo ndĩramwĩra niĩ nengerai nĩ ngarĩrwo nĩ na cerebral palsy. Bad luck, the boy did not make it. Mwana nĩ apacire na pacire. Rĩu ũmenye kũriricĩrwo mwana, twĩna bill, no nginya tũriricĩrwo mwana na twĩna bill. Ngĩmũhũrĩra mwana ũcio kwarĩ thaa 10, ona sister yakwa akoretwo uma kũnyona nĩ athiĩ. Rĩu ĩ, nĩ mathaa ma gũthiĩ rĩu kuona mwana 6. Ngĩthiĩ harĩa gakoragwo, gatirĩ ho. Ana sister yakwa ndathiĩte, ndamwĩrire ndũgathiĩ matiga kũinũka ĩ, eterera mathaa ma gũthiĩ gũbindi mwana ĩ tũthi nawe. Tondũ ndikũhota gũkorwo ndĩ as in I was I still felt tondũ ũrĩa ndagatigĩte thaa 7 gatiarĩ sawa. Na nĩ gatahĩkĩte mũno nĩ kaumĩte na thakame na maniũrũ, so ndonaga Ngai o mwana wakwa mamĩki ma no Ngai. So 6 ngĩra sister yakwa ndũkainũke, akĩndwara thibitarĩ, akĩndwara rĩu kũrĩa mwana arĩ, ma ndiagakorire. Ngĩkora harĩa karĩ rĩ gatirĩ ho. Ngĩra sister yakwa ndũgĩthiĩ ũnjũrĩrie, agĩthiĩ. No igua rĩu hĩndĩ ĩyo we nĩ waga hinya. Biũ. Sorry. It is well, dear. It is well. Agĩthiĩ. Na akĩũria akĩrwo mwana ndarĩ hau. Na tworia rĩ tũgĩkĩrwo rĩu ĩ mwana nĩ apacire na nĩ atwarirwo gwĩtagwo atĩa kũrĩa andũ akuũ maigagwo, mocarĩ. So ngĩhũrĩra ithe wa mwana akĩnjĩra na nĩ aingĩrire, koguo nĩ acokete. Ngĩkĩmwĩra mwana nĩ apass na I don't know what to go ahead, ndiũĩ ũrĩa ngwĩka. What I did, Yani all this time yes, ndarĩ aroka. Ndarĩ kuo, ndarĩ gũtirĩ hĩndĩ okire. So niĩ ngĩkĩũra tondũ nona matikũmenya, niĩ ngĩtiga ndaheana iraire nĩ ndarĩ nacio, niĩ ngiuma ngĩthiĩ gũkoma Nĩ ũndũ kwa wa bill ici. Yes, ona nĩ ndamenya nĩ ngacoka mũthenya ũyũ ũngĩ, but rĩu ndĩrakoma nĩkĩ kũu na mwana wakwa ndarĩ ho? So niĩ ngĩkiuma ngĩthiĩ kwa my cousin, nĩkuo ndakomire ũtukũ. Na mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu ngĩhũrĩra my sister thimũ na my aunt, ngĩmera tũthiĩ. Onake ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra ũmenye, akĩnjĩra ona ndĩ wĩra aka kĩ kĩ kĩ, no ngĩmwĩra just find time tũthiĩ thibitarĩ tũmenye mbiri ĩyo ĩigana atĩa. Nĩ agĩũkire na tũgĩthiĩ, ona agĩtũkua na ngari na tũgĩthiĩ. Aca, ithuĩ twathire Kivietu, atũkorire kũu, atũkora kũu tũgĩkora bill ĩ around 100,000. Tũtirĩ onake arauga ndarĩ mũndũ ũrarĩ nja wa bũrũri wĩra. Ĩ wĩra. Akiuga ndarĩ. Nĩ tũkiuma tũgĩthiĩ, we did not come back, tũtiacokire. Niĩ nderire Ngai tu anjohere tondũ ndiuma na mbia ici na gũtirĩ mũndũ ũngĩ provide, and then tũgĩtiga bill ĩyo kũu. Na nginya ũrĩa wagĩrĩirwo kuoya responsibility ĩno na ũritũ mũno nĩ agũtiganĩirie. Yes, he was not there. Tũgĩtiga rĩu kĩrĩa, tũgĩtiga bill kũu na until today rĩu ngwĩciria nĩ mathikire mwana. I don't know, I know he is resting in peace tondũ I did not have the money to pay the bill, na ngĩkĩhoya Ngai andathime na tũkiuma na tũgĩtigana. In fact, atũtwarire lunch na my sister tũkĩrĩa. From there he did not care, he did not care. Ngwĩciria our connection yarĩ mwana. But I'm also thinking we are okay, anyway, namba kũmũjaji we rĩ, after that rĩ, reaction yake rĩ, nĩ agũbuatĩrĩire? He did not follow up, he did not follow up at all, tondũ ndamwĩrire atĩ nyũmba ĩrĩa ndĩrarĩha nakĩ, akĩndũmĩra mbeca cia kũrĩha mweri ũcio. It was on May, kwarĩ May, tukĩrĩha May nĩgetha June nyume. Ona ndenda kũmenya ngũthiĩ kũ, na ngĩmbembeleza mwanake ũcio biũ. In fact, nilimbembeleza sana tondũ I just wanted someone to comfort me. Ĩĩ, tondũ Ngorwo hĩndĩ ĩyo ndirĩ wĩna wika. kĩronda. Ĩĩ, ngorwo ndirĩ wika ũhoro-inĩ ũyũ, but he did not care. Ngĩthiĩ ngiuma kũu tondũ ndoragia ngauma kũu, nĩ kwarĩ Kahawa West, ndoragia ngauma mwena ũcio rĩ, niĩ nginya thaa ici Ũrona rĩu surrounding ĩyo nĩ yes, niĩ nginya mathĩna. Thaa ici ũngĩnjĩra njikare Thika Road ndingĩikara. I cannot. I felt kwarĩ na bad luck. Ngĩkiuma ngĩhama hĩndĩ ĩyo, na kũhama ona ndĩrahama naki mũnyaka kũrĩa ndathire rĩ, ndathire ndarĩ na mbeca cia ngari. Ndinacokerio deposit ya kũu thaa icio, koguo niĩ ndarĩ na mbeca cia, ndethire mbeca cia ngari, ngĩrĩha ngari gũthiĩ kũrĩa ndirĩhĩte ona nduru. Nyũmba ĩrĩa ndĩronire, ndathire ngĩingĩra ngĩmera hei nĩ wiki. And my aunt took me again for the third time, for the third time. Ũyũ wa mũkawa? Ĩĩ, nĩ anjoya na ndaruta wĩra rĩngĩ, ndaruta wĩra, ndaruta wĩra, I ndaruta think she wĩra. has a great Yes, heart. she has a very great heart. Hĩndĩ ĩyo wĩini ndaũrekereria rĩu, niĩ ndarĩkania naguo rwĩmbo rũtina piki, ndabuatĩrĩrwo nĩ maũndũ matahana, ndarekereria wĩini, ndarekereria biũ, ndaruta wĩra rĩu kwa my aunt biũ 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 biũ, ndaruta, ndaruta. Rĩu ndĩ hau ĩ ndahota kũingĩra acting, ndahota kũ-introduce wo nĩ acting nĩ my friend, wow, Karo Mwaura, Ngai amũkũrathime mũno. Akĩni introduce acting na ngĩ-act biũ, and then nginya ngĩtiga rĩu wĩra mũkawa. Rĩu rĩu ngĩũka rĩu wĩra wa Industry ya acting na gwĩka voice over. I was doing voice over in some big great station na bado rĩu acting ngĩũka rĩu acting fully. Hĩndĩ ĩyo no ndĩna kĩrĩro mũno tondũ no nĩ mwaka nĩ gũka rĩu ũroka gũthira ndirĩ na mwana ũngĩ, nĩ ndatiganirio. He did not care, by the way, he did not follow up. Nothing. Biũ. Na rĩu rĩ, nĩ wamenyire, did you follow up on him, like nĩ wamenyire what was going on, kana hihi nĩ family yarĩ nenge, what was going on? I forgive him and we speak, nĩ twaragia, nĩ twaragia na ndicokagĩra maũndũ macio. Does he revisit? Nĩ No, he doesn't revisit and I also don't. Nĩ twaragia one once in a while, but he doesn't revisit and I also doesn't revisit, tondũ ndahoire ndahoire Ngai mũno ahe mũhera. Ah, Na as in, kũheal. andeithie nĩgetha ahote kũheal, tondũ ũhoro ũcio nĩ wangire mũno, ũhoro ũcio nĩ wangire mũno mũno mũno. But the good thing is Ngai nĩ andathimire na mwana ũngĩ na ngĩhota nginya rĩu kũriganĩrwo. And na nĩ njiguaga nĩ nyendaga kwarĩria rĩu nginya atumia acio, cause he andũ maruzĩte ciana, not one, not two. Tamarĩrie haha, tamarĩrie. Not Sue, andũ one, aya. not two. Na mũndũ agakoragwo rĩu ithe ya Ngai rĩu marĩ na andũ aingĩ, by the way, they are suffering. I know several maruzĩte ciana, ti ũmwe ti erĩ, and I want to speak to them today. Ngai nĩ akũkũrathima. Na niĩ njugaga gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ umaga Ngai na thutha. Maybe mwana ũcio no nginya angĩapacire nĩgetha the relationship could not make it, tondũ rĩngĩ gũtirĩ andũ tũngĩathire. Nĩ amenyaga nĩ arabangĩra maũndũ manene, ti macio, ti ũhoro ũcio. Rĩngĩ nĩ ũhoro ũcio nĩ wangire thaa icio na ngĩona nĩ waritũha, no Ngai nĩ abangĩire maũndũ manene, tondũ rĩu harĩa ndarĩ hĩndĩ ĩyo tiho ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ. I'm blessed. Mwana wakwa nĩ mũnene, she is 5 years old, a charming girl. Ngai andathimire nake na akĩhumba riri. Ĩĩ. Na riri wĩ mũhumbe. Yes. Riri. Ngai nĩ ahumbĩte riri mũno. It was a painful moment. That is 2013. It was a very painful year. Ona njugaga ndikanari kũngĩgatuĩka mwaka ũcio no ũcokerwo matika makaũrũga matikana ũcokere, tondũ yarĩ mwaka wa ruo mũno, a very painful year, no nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakena atĩ you are a strong person, you are a strong lady, atĩ Ngai nĩ akũnyitĩrĩire na nĩ ũrahe mũndũ mwĩhoko mũno harĩa, atĩ ũrĩa Ngai akwereire ũtarĩ na mũndũ, actually you are just alone, eh? Yes. Na kĩũndũ-inĩ kĩu rĩ, kĩũndũ gĩa kũheo mwana ti raithi. By the way, mũthikĩrĩria, kĩũndũ gĩa kũheo mwana, it is not easy wĩ wika, na mũndũ ũrĩa responsible nĩ ahoririe thimũ ahũrane na private. Biũ biũ. Angĩ na gũtirĩ kũndũ arĩ. Nĩguo ndĩciragia. But above all, Ngai agĩgũteithia na nginya kũheal kĩronda kĩrĩa, Ma. tondũ warĩ na ruo. First of all, warĩ na ruo, warĩ na kũrĩrwo nĩ mwana waku, Ma. warĩ na upweke wĩ wika, you understand? Yes. You had so much baggage, no ũngĩoneka thaa ici ũhana ũguo kairĩtu, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Yes, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũgiranagia maithori. Na tamaka nĩ angiririe maithori macio. Yes, na wĩna kana ka 5 years kairĩtu. Na Ngai nĩ akũrathimĩte. Biũ, biũ. Na Ngai nĩ aragũtwara kũraihu. So Amen. but how about the acting? Ta tũcoke ũhoro wa Acting, acting no actaga nginya thaa ici. I do very many movies. Najua andũ aingĩ mũndũ ũkwĩrorera movies, ũkwĩrorera video ĩno nĩyo nĩ anyonete. I still do it even now. I still do voice over. My music is also doing well. By the way, da 2012 ndarĩkania na wini rĩ, ndacokire kũũcokera 2017, another 5 years later. Later. And then after 2017 nĩnjĩkĩte two albums and I'm working on my third album. Wow. Onayo no ndĩmĩtaraga, but now I'm working on the fourth. No rĩu after rĩu break ndĩ on the third. On the third. Nĩ ndacokereirie rĩu I never take the break. Tahutia rwĩmbo rũrĩa rũwĩyo su, tahutia rwĩmbo rũrĩa rũwĩyo haha. Thinĩkanagio nĩ mũtũrĩre ũyũ nginya ngona ta nginyĩte mũico, we Jehova ũkanyũmĩrĩria atĩ wĩna niĩ nginya mũico wa mahinda. Humbĩra na mathagu maku, njaramĩria mĩhaka baba, ũnjehererie gĩconoko, ona ningĩ ũnjenjerie rĩtwa. Wow, na nĩtwa nĩ rĩcenjie. Yes, and my name is changed, ndirĩ na gĩconoko. Na nĩ ahumbĩte riri wake. Ĩno wĩ Yes, mũthaka biũ kairĩtu. Biũ. Ĩno nĩ Nĩ matamaka nĩ Ngai. Ũrawendia Na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno mũno mũno, na ngĩcokeria na rwĩmbo rũu ĩ, rĩu ndacokagĩria ile ya rĩu ma ndikwenda gũkorwo na gĩconoko rĩngĩ kĩa ũini, ndikwenda gũkorwo itarĩ na, ndikwenda rĩtwa rĩrĩa rĩa ũrĩa winaga nyĩmbo ikaga gũthiĩ handũ, ũrĩa ũheagwo mwana agapass, kana ũrĩa mũhoi. Ngai nĩ anjenjeirie Ngai rĩtwa tu rĩu. akũhumbĩre. Yes. Yani akũhumbĩre, akũhithe. Biũ, na nĩ ahithĩte. It's a great Yes, message. it's a very great message, na nĩ ndonire ngĩrũina. Nĩ Ngai warĩ thĩinĩ wakwa. Oh, yes. Yes, na nĩ ekĩte magegania. Na nĩ ũmĩrĩirie mũndũ, na nĩ njũĩ rwĩmbo rũu nĩ rũmĩrĩirie mũndũ mũno. Na rĩu so twĩha gũtigana rĩ, twĩha kũrĩkia tabarĩra ĩno rĩ, and thank you so much for coming. We appreciate. May God bless you so much. Amen. Ũngĩenda gũtiga mwĩroreri witũ atĩa? Ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Mũtumia wĩ hau mũthinĩkanie, hihi kanda yathire ĩkĩmũtiga. Ũngĩenda kwĩra mũtumia atĩa? Ũmũhe tu mwĩhoko. Reke ngwarĩrie we ngwarĩrie mũtumia tondũ niĩ ndĩ mũtumia. One thing, maũndũ mothe mekĩkaga na gĩtũmi. Niĩ I think mũndũ angĩkarora, tiga kuona atĩ kĩũndũ kĩu gĩtana happen wage gũgĩ push. Atĩ you are trying to push the thing nĩgetha ĩ work, ndũkagerie tafadhali. We ũtigĩtwo nĩ mwana waku na rĩngĩ ona ti ũmwe nĩ erĩ, Ngai nĩ aroka gũkũrathima na agũkũhe rĩu ciana nyingĩ makĩria, in fact nginya rĩu ũriganĩrwo. Ũriganĩrwo nĩ ũcio wathire na nĩ egũka gwĩkĩra maũndũ ma magegania. Ona tiga kuona mũthenya wa ũmũthĩ ona rũciũ, tondũ rũciũ nĩ rwa Ngai. Tiga kuona atĩ thaa icio atĩ nĩ watiganio, rũciũ rwaku nĩ rũnene na nĩ rwega gũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime mũno ũgĩtĩkia Ngai, bora tu ndũgakue ngoro, ĩtĩkia Ngai na ndũga ndũga thanganie. Kũu gatagatĩ-inĩ ũgakinya handũ ũkona ta aikarire mũno, ndaikarĩte, ndahiũhaga na ndaceragĩrwo, nĩ aroka. Ngai akũrathime. Amen. Mere magũfollow Sue, mere magũfollow. Yes, my YouTube channel is Sue Matheri Official. Wathiĩ YouTube subscribe, hihinya hau ũguo subscribe, no ring the bell nĩgetha ta video ta ĩno no ũkamĩona. Koguo ndũkae gwĩka ũguo. Support me there nĩgetha nĩgetha ona injiri rĩ ĩthiĩ na mbere na gũtamba. Yes. Wow. Thank you so much mwĩroreri, nĩ twakinya tabarĩra ĩno handũ tũgũtithia, na nĩ ndamenya nĩ warathimwo mũno nĩ wĩira ũcio wa Sue Matheri, and ngwĩraga haha nĩho tũkũrehagĩra andũ magakuoya ngoro ĩyo ũrĩa ĩkũinamĩte ĩkoywo level ĩngĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wa levels, from a down level to another level. Hau nĩho tũrorete. Niĩ njĩtagwo as usual kawaida, naitwa Irene Wams, na hii ni Touching Lives, tũkahutia mĩtũrĩre ya mũndũ. Go to my YouTube channel, subscribe and ring the bell, and also go in my Instagram at Irene Wams, go to my Facebook page, like and follow me, na nĩ tũkwaranĩria na Ngai nĩ mwĩhokeku. Be still and know that he is God and in control. God bless you so much. Nawapenda bure. Thengio mwĩroreri nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere kwĩrorera channel ĩno ya Irene Wams. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere gũkũrathima, na ũthiĩ na mbere na gũ subscribe na gũ share. May God bless you ũgĩ subscribe na ũgĩ share. Mwah.